Agikuyu mwithayo gikuyu kigaithanagia thayo tondu uguo niguo kiagithanagia kuma tene tondu gukiuga muriega icio ni ngeithi cia gikuyu ciagarurirwo na kauti karogano ni ngikiaria muno no ni karogano keho ni hamaritwo njitagwo Karithi wa Mugo na ndi mucera wa mbari ya Kinoro Agikuyu aitu nyumba nene ya Gikuyu na Mumbi no nyende twaranirie tuhoreire tandu mendete thayu turani atiriri maundu thiini wa bururi wa Gikuyu ni mathukite ugakora ati wathiko inange airitu aitu nio mekuo nio marahura biacara kuu wathie mafurotini ugakora anake aitu mokiraga kiroko matigite migunda magathi kunywa njohi airitu aitu matirahika nginya ona athuri agukimahikia gutikiri ugakora ati thiini wa bururi witu wa Gikuyu nikuo single mothers maiurite ni undu wa gukorwo ati anake kana athuri ni maregire responsibilities ati mundu aragia mwana na nduramaka mwana ucio one gukura ahana atia riu ri turani atiriri ni haha maundu mahitanire ta riu kahinda karari ho ungirathire kundu ta Isiri wakoraga ati manyumba macio me kuu kwari bururi wa Gikuyu in the 19 ona nginya miaka ya ngiri igiri ri na ngiri igiri na igiri ngiri igiri na ithano o nginya kindu ngiri igiri na ithathatu ucio wothe wari bururi wa Gikuyu indi muthenya umuthi ni gwakioirwo ni andu angi hau ti hondi thina wakwa ni atiriri tuninite utonga witu twi Gikuyu tukanina mahiu maitu tukanina ngundu citu tukanina ciana citu riu ni ruriri rwitu turanina twiuria atiriri oma ni ha twatereire makinya tarora thiini wa micii itu ukore ati andu no kuoyanira maroyanira mabanga andu ni mamenanire angi makiura micii ati urakora ati mundu na murwa nyina matiananagiria kiuria ni ati mbara ino irauma kana thina uyu wiha riu ri andu aitu no nginya twiurie ciuria twiurie atiriri ni ha twatereire makinya nie ngeira atiriri he karugano thiini wa umathi wakwa wakirira njirega kuigua ngaigua ati in 1954 riria kwari na mbara ya mau mau ri by 1954 muthungu ni etikirite kuma thiini wa bururi kaguo muthungu akiuga andu makiume githaka moke aheane wiyathi na ni wega turaria ndeto ino o tugikuhagiriria hindi ya macunjandi kaguo ri riria muthungu augire ati ni ekwenda kuheana wiyathi na okimathi na mbutu yake ya mbara makiuga aca tutingite kira uguo tondu wa riri mundu watukorire bururi witu agituingata akioya indo citu kia hinya angikwira atia riu uke akucokerie indo ciaku itiathia gutiga inyu bururi wanyu muikarira muikaraga atari ho no uhoro wari atiriri riria mbara ya mau mau ikurwagwo ri Gikuyu ni gikwendaine na tukwendanite na wendo munene muno andu ona riria mau magithaka gutiri mundu wamenyaga nu urathigana u na nu ureka atia na nu uratwara ndumiriri ati athungu mehanaki kaguo na andu angi nginya metuite ngati mari o mwena wa mau mau na nuguo gwakiri tondu Gikuyu ni kiendanite no riu ri ni hakinya handu in 1957 gugituika ni gukugia na demarcation kaguo Gikuyu tene nginya riria gikurwaga mbara gikugaga atiriri ati mboco yagwa tukenyurana no ni gwakinya handu gwatuika riu ati andu aria megithaka matekumira matikuheo migunda no aria megukumicii nio mekuheo migunda
kaguo rugano rure rwa boso yagwa tukenyurana rugicenjia oro rimwe andu makiambia kuga ati imukanye ndio yagira iri engi kana ndikanyagira iri engi rumena roigira theini wa gikuyu hau ginyo muthi riu nikunina turanina ruriri tondu nikwagire na competition gukigia na rumena na kuyenda na gwithunura gugituika ati mundu uria we na indo niwe uratugirio muno na indo ti cia gikuyu ringi ti cia muhiriga na uria mbere tuma indo ciothe nginya migunda yari ya muhiriga riu ri tarona umuthi uyu wone atiriri wona twaga kwimenyerera rumena ruru andu mena ruo na kwiyenda ati we no wendie andu anyu angikorwo ni werirwo kindu hau rumena ruru ni werurathinia na ti wekiria wina kiori ona tungikiurania turania atiriri o mari no gathio kirine na indo iria gukorwo nacio no koro no twendane turi ruriri kiu nokio kindu kiria kingituteithia na riu wendani uyu ri ungiuma naku ni ngauga atiriri turi gikuyu ni turabatara tuthome taru tarora mundu ta muhindi muhindi okire theini wa bururi uyu ari mundu wa gwakareri na uni agikoretwo kuo miaka mingi no mundu uyu waumire kwao miaka na miaka akarerera ciana guku ri miaka yothe amarereire guku matiri matiga unduire wao matiri matiga gwikira nguo cia unduire wao ona kuria mariaga o irio cia unduire wao na ni manyitanite ati angiuma haha athi Amerika akore mu kwao ati oma oma ni ekwamikirwo arie na anyue wendani ucio niguo maturitie nawe ndukona ona kamwe kao ke barabara ati ni street boy ndukona ona kamwe kao ge barabara ati ni kwaga wira ndukona ona kamwe kao njohi-ini cia ibango ona ndukamona koinange niki tondu ni menyitiriire ta ruriri na magaturia unduire wao na kagutuge atiriri guthie na mbe gutonga gutuika mundu wa bata thiini wa bururi gutirauga ati ute unduire waku andu acio nginya ona twana twao turia tunini ni twaragia ruga yao na tugathomithia unduire wao na magakinya makinya maria mothe make unduire o maria mekagwo ni maguka mao kuria no mo mekaga nginya guku na ithui ri niki kiratuma twicirie ati no guthii na mbere gwitu ni kumena kiria gigitu ikai matutari maitho twirorere tuone tarora wone andu aya akuma mwena wa thumari andu aya ni moka nio riu menyitiire iciri nio menyitiire guku guku Nairobi riu utongoria menaguo niki ni undu wa kunyitanira na gukorwo me hamwe ati mundu wina uge wake ungihota gwika kaundu ni arahota kunyitwo ni aria angi nao mena mbeca mangihota kumuikia jeki ambie kaundu kau kamuteithie na gateithie andu ao riu ri ithue mathibitari turithiaga makitwo ni andu angi mathukuru tulitwaraga ciana makitwo ni andu angi ona mbeca tulithiaga kuiga mabengi ma andu angi tondu ithui tutirehota ta ruriri na tutirahota kunyitana tarora indo iria taru andu maugaga makauga atiriri andu a Murang'a aria mokite Nairobi tene ri nio mena utonga uria munene muno makiria no ngakuria atiriri andu acio utonga wao wari ki nie nyumite Murang'a na ndikiwe turugano tunini twa andu a Murang'a ngamenya atiriri taru ati ona gwitu gicagi andu aria mokite Nairobi tene ni mari na kindu gitagwo mukwa mukwa ni wa gwika ati mukwa ni kuoha wohaga ngu gikuyu-ini ati andu aya mokire magithondeka mukwa makinyitana mari athuri makarutaga tubeca tunini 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 makigura mafuroti thika ku manyitanite mari andu a itura rimwe ngoria atiriri andu aitu aria me Amerika ri aria me South Africa ri niki mangiganira mari nakio kuu South Africa menakio kuu Amerika uria ahindi mena indo guku Kenya
Niki mangi iganira mekite ni mathukuru makite America. Ni kuri thukuru e America yakitwo ni agikuyu. Ni kuri thibitari yakitwo America ti mugikuyu e wika. Ni agikuyu me gurufu. Nigetha wewe mugikuyu wenda guthi thibitari ni kuri thibitari. Wenda gutwara ciana thukuru ni kuri thukuru njega irathomithia githomo kiega ya private no thukuru iyo yakitwo ya muingi kaguo we ndurahota kuriha mbeca nyingi ni kuri ungienda gwikira kaundu ona aria magithiaga gym na aria mathiaga ku andu aya angi niguo marahota kunyitana mageka no inyithue turi ruriri rwa gikuyu tureganira indo iria nyingi we nacio bururi mugima we nyitiire we wika migunda wa ugurite we wika makari manene onyitite ukagura we wika we wika andu anyu mari athini fiu matangihota kwionera kindu gutire kundu turorete turi agikuyu individualism kaundu kau ni tukubatara tukamene muno na hinya muno na tucokie makinya bara nginyo nigetha tunyitanire turi ruriri rwa gikuyu turere wendo na niye ono ngijuria ni ati uguo cio niguo wendi wa ngai tondu ngai riria akumbire agikumba wi mugikuyu tiga gukenaga riria urahota kwaria githungu kinene na gutiri undu wa ugikuyu uwe ona kamwe reke agikuyu tuikare tukiaranagiria ni ndiraria maundu maya tondu ati ndi mutaramu wa maundu maya ndiraria maundu maya ni guthumbuka ngoro ndi ta mugikuyu ngathumbuka ngoro ngamenya ati ndi na ciana na gutiri kindu kingi igatuika ngarora ngona ruriri rwitu rukiura ngoria miaka igana rimwe ri rigoka ri agikuyu ni magakorwo thiini wa bururi uyu na mangigakorwo kuo ni magakorwo metigiirie kanyamu ngona ati no nginya twaranirie turi agikuyu twaranirie tu o tutwaranirie tuhote kuona uria tuguteithania tondu ciana ni citu na ciana iria tukugia cigukorwo cigitwo agikuyu citingitwo kindu kingi nie ndiraria ndi ta kanyoni karia kairirwo ni Wangari Maathai akiuga ati he mutitu ukuhiaga kanyoni nako gakiumbuka gakiona nyamu iria nene ta njogu cingihota kunina mwaki ucio wa githaka itirenda gwika undu kau kanyoni gaka gagitengera ruwe gagitaha tumai gakiambia guita mai gagicokagira gagicokagira nacio nyoni iria ingi nene ri kana nyamu iria ingi nene nacio cikiona ikiuga onacio ri ni igwika uguo kaguo ria muico makinyitana othe na makihota kuhoria mwaki uria wa githaka karwana kau kaheanirwo ni Wangari Maathai na ni niguo ndirageria gwika ngamenya ati no nginya mundu ambie gwika undu na waria angi meke haria mekuhota tunyitanire na tuhote guteithia ruriri rwitu ni thayu na ngai wa muoyo atuure na inyui na murathe nie njitagwo Karithi wa Mo ririkana gu subscribe channel ino tuthi na mbere tugiteithanagia ni thayu.